Senator itwa Nyandarua na andũ othe a Njavine na Nyandarua mũrĩega. Mwathani agocwo mũtigiga ithugo cia rĩera-inĩ. Asante sana, Your Excellency, Deputy President, all protocols observed, na family ya Maitũ, Mũkami wa Kĩmathi, na the entire extended family ya Field Marshal Kĩmathi wa Ciuri. Nĩ risala ya rambirambi handũ-inĩ hakwa, family yakwa na andũ othe a Kikuyu constituency, na abunge othe a National Assembly, ĩrĩa ndongoragia ta majority leader, ngwenda kũrehe mũciĩ ũyũ. Tukiuga pole mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Maitũ, na otoguo aria aingĩ mauga. Maitũ nĩ mũndũ ũrendete bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ ũrarĩ wa kũiga thayũ, na kũhoyaga thayũ, na kwenda kũnyitithania andũ mahinda me mothe. Ona niĩ kahinda karĩa ndĩmũĩ mũndũ wĩna thayũ mũingĩ mũno, na ũrendete andũ na akenda bũrũri. Na ũcio noguo warĩ mwito wa Field Marshal Kĩmathi wa Ciuri, me Gĩthaka makĩrũĩra wĩyathi. Na Deputy President no aigua aheshimiwa arĩa othe maria haha, o mũndũ araheana karũgano gake korĩa ahutanĩtie na mau no ndamathikĩrĩria ndaigua tarĩ mĩgũnda makinyĩrĩte. Tondũ gwatuĩka metho rĩrĩa akinyĩrwo rĩu auga nginya tũcũcũ twa mau ona tuo tũririkanwo. No twarie tarĩ itherũ, na Deputy President no aragia kaingĩ ũhoro wa ciana cia mau. No naniĩ baba athamirio na guka. Baba nĩ aciarĩirwo Kipkelion, Maitũ aciarĩirwo Nandi Hills, Kipchamo, aciari ao mathamĩtio Gĩkũyũ nĩ mũthũngũ. Na macokire gũcokio Gĩkũyũ-inĩ na emergency, mokire makĩheo tũmĩgũnda quarter acre, na hau nĩho ithuothe tũciarĩirwo na tũkarererwo mũgũnda quarter ya acre. Koguo kaingĩ rĩrĩa mũiguaga tũkĩaria, tũkaria ũhoro wa hujuma kana historical injustices iria ciekirwo nĩ thirikari ya mũthũngũ. Kĩmathi wa Ciuri akĩũragwo, agĩthikwo Kamĩtĩ njera, na kĩehana atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Kĩmathi wa Ciuri no mũbungwa njera, tondũ mwĩrĩ wake mahĩndĩ make matũragwo njera. Na angĩkorwo he gĩtĩo kĩnene tũngĩhe family ĩno, nĩ gũtigĩrĩra mahĩndĩ ma Field Marshal Kĩmathi nĩ macario kũrĩa mathikirwo, moke mahurũkio na njĩra ya gĩtĩo kũrigania na mwendwa wake Maitũ Mũkami. Koguo rĩu nĩ ihoya, Deputy President, ũngĩhoya thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota. Na no ũkorwo arĩa matũraga kuo matirarĩ na ngoro ta ĩrĩa twĩnayo thirikari-inĩ ĩno ya kwenda gũcaria mwĩrĩ wa Dedan Kĩmathi harĩa wathikirwo. Hihi mena guoya mahota kũrutwo twanjie gwĩtia mĩgũnda. Nĩtũmeraga mĩgũnda nĩ magaire, no ũcio nĩ wathirire. Ngũragia wa Njogu mũgũnda ũyũ Maitũ mahetwo mũgũnda igana atĩa njĩra ĩka 25. Ndamũria arĩa angĩ nao, arĩa mena mĩgũnda ngiri, maĩka ngiri magana, hakuhĩ ĩka mirioni, na nĩ family ĩmwe, na mũcira nĩ atwĩra haha Mheshimiwa witũ wa Njororok,